Gĩikaro kĩa Bomas of Kenya gũkũ Nairobi nĩkĩo gĩatinda kĩrĩ nyũmba ya mĩcemanio ya kamĩtĩ ya ithurano IEBC thikũ ĩmwe thutha wa kwĩyeheria kwa mũtongoria wa NASA Raila Odinga gĩthurano-inĩ gĩa gũcokerwo kĩa ũpresident na kĩrĩa kĩharĩrĩirio tarĩki 26 mweri ũyũ. Kidogo tu alafu tutoke. Mũcemanio wa ũmũthĩ ũgĩtabanio keheri-inĩ kũrĩa andĩki a mohoro matanetĩkĩrio kũingĩra. IEBC ĩkĩaga gũte ndagĩka ona ĩmwe harĩ gũcokereria meciria na mawakiri ao nĩguo kũrigicũra kĩriga kĩa watho kĩrĩa kĩrĩ mbere yao. Mũthenya wa ira thutha wa kwĩyeheria kwa Raila Odinga gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 26, IEBC nĩ ĩrekĩrire mũkonde kwamũkĩra irũa rĩa Odinga kwĩyeheria gĩthurano-inĩ, ũndũ ũrĩa ũramacũngĩrĩirie gũtabania mũcemanio ũtukũ wa ira hamwe na mawakiri ao. IEBC rĩu ĩtigĩtwo na makinya matiganĩte marĩa mangĩtacũkia nĩguo gwĩthema kũrikia bũrũri-inĩ wagagu-inĩ wa gĩgatiba. IEBC no ĩkinyanĩrie maũndũ marũgame ũrĩa marĩ na mathiĩ na mbere gũtabania gĩthurano kĩerũ gĩa tarĩki 26 na atongoria arĩa mena wendo. Ũndũ ũyũ na kũrĩ ũguo nĩ ũrutĩirwo mũkana nĩ ngwatanĩro ya NASA makiuga gũtirĩ gĩthurano kĩngĩtabanio Raila Odinga atarĩ ho. IEBC ningĩ no yandĩkĩre igoti karu makĩenda gũthathaũrĩrwo ikinya rĩrĩa mabatiĩ gũtacũkia nĩguo gũtigĩrĩra watho na gatiba ya bũrũri itinagararwo. IEBC no ĩkinyanĩrie wendo wa NASA na kũharĩrĩria gĩthurano kĩngĩ kĩerũ kwa ihinda rĩa thikũ 90 nĩguo kũhe mweke ciama cia kĩũteti gũtabania ithurano njerũ cia wamũrani. Na angĩkorwo mwerekera mwerũ ndũgũkorwo wonekete na gĩthurano kwaga kũhanĩka gũgĩkinyanĩria tarĩki 1 mweri ũkĩte, mwena wa NASA nĩ wendekithĩtie gũthondekwo gwa thirikari ya hamwe nĩguo gũteithĩrĩria harĩ meharĩria ma gĩthurano kĩngĩ kĩerũ. Mothe maya kenda wa ikũmi nĩ atĩ kamĩtĩ ya ithurano noyo ĩrĩkorwo na kiugo kĩa mũthia harĩ mwerekera ũrĩa bũrũri ũkuoya kuona mĩehũ yerĩ ya kĩũteti ĩrataũra watho kũringana na ũrĩa ũramaguna. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.